Nĩ Kamuru. Ũtikinyĩte Joska? Kamuru ĩha kĩandanda. Kamuru ng'ũndũ. Joska ĩ mbere. Okay. Ndĩ gũkũ kwa nyina wa Recho na itha wa Recho. Nĩ twĩrĩga kũmacerera mũthenya ũngĩ na ngĩmarehe ona kũrĩa studio, na rĩu tũkire kuona harĩa Ngai amakinyĩtie na maũndũ marĩa makĩhotete kuonekana thutha ũyũ, na ndakĩrĩa bahati kũmakora marĩ bamĩrĩ yothe. Ũrĩa ũrona guoko gwaku kwa right etagwo Recho. Haya, ucio etagwo Recho, ucio nĩ baba Recho, nake ũcio wĩna t-shirt ya green, na mama Recho nĩ ũcio, na mũirĩtu ũngĩ wĩtagwo Nyambura, kũratuĩka nĩwe kahinga ndaga mũciĩ ũyũ. Kwa ihinda rĩrĩ no anyitĩrĩire gĩturwa kĩu kĩa last born, gũtiũĩkaine kana nĩ anyitĩrĩirio kwa ihinda. Gĩtĩ kĩu nĩ anyitĩrĩirio kwa ihinda, kũratuĩka hota kweherio hau ica ikuhĩ nĩgetha gĩkĩnengerwo mũndũ ũngĩ kĩa last born. So ĩyo nĩyo family, na ngũciria ũrona marũgamĩte thutha kana mbere ya itangi rĩrĩa rĩndonĩtĩtwo. Nĩ twokire gũkũ tũkĩmũrĩka mathĩna marĩa mekuo, na tũkiuga kĩndũ kĩa mbere nĩ maĩ. Gũkũ mwena wa Kamuru kwĩna challenge nene mũno ya maĩ, especially na haha makĩirwo, na koguo o mũndũ agĩtũigua arĩ kũrĩa mũrĩmo na akĩndonate itangi rĩrĩ ũrona, na tiga tangi kanini nĩ itangi nene. Ona mũthuri ũyũ nĩ ageri gũtambũrũkia guoko, ndangĩkinya guoko igũrũ, arabatara moko ta merĩ kana matatũ nĩgetha ambate igũrũ. So nĩ itangi nene mũno makĩria, na itangi rĩu ũngĩrora wega rĩigĩtwo nyeki-inĩ. Nguonie wega, ũngĩrora itangi rĩu rĩigĩtwo nyeki-inĩ, guo nĩ rĩrabatara gũkorogerwo, na gũkorogerwo atĩ nĩ mbeca nyingĩ, nĩ kĩndũ kĩnini mũno makĩria. So reke twambe tũigue baba Recho. Baba Recho kwĩrwo atĩa? Nĩ kwega mũno. Nĩ njũĩ mũndũ mũkenu mũno makĩria, ngenete nginya caitani agaconoka. Nĩ gĩkeno kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ kũmenya atĩ ũmũthĩ ũyũ atĩ twĩna itangi, na makĩria twĩna ciana citũ ciothe haha, na nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ, Ngai mũthikĩrĩria wa kĩbindi gĩkĩ kĩa barũthi wa thayũ, woi we mũrathime, we ũthikagĩrĩria, we wĩonagĩra maya, we wĩrutagĩra, ta rĩu ũrĩa ũteithĩtie ithuĩ twĩna mũtumia angĩkorwo ũguo tũtonaga. Na nĩ wega wĩre andũ mũtionaga, tondũ kũrĩ andũ maranjũraga ũcio tũrakĩona ta marona. Aca tũtionaga, na korwo no ũke wĩonere, tũtionaga ona hanini. No Ngai nĩ mwega, tondũ ithuĩ nĩ twĩkaga maũndũ ma nyũmba, na tũkona ũrĩa Ngai areka maũndũ manene, tondũ ta mũthenya ta ũmũthĩ nĩ tuonete atĩ nĩkĩo ona tũraigua Ngai, oi we mũndũ wa kĩgoco, Ngai witũ ndakũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Amen. So rĩu ciana ici nĩcio katuga rĩu nĩ nyũmũ marerete kana nĩcio imũrerete? Tondũ rĩu rĩ nĩ nyũmũ marerete, no nĩo mamuonagia njĩra ya gũthiĩ kũmũrera, kũrĩa mũkũruta tũindo makamũnyita guoko, rĩu mũmarerete nao makamũrera, na nĩ ndakenire mũno. So Nyambura na Recho, mũrathimwo mũno nĩ wĩra mwega mũrutĩte na kwenda aciari aya ona matekuona, tondũ aya nĩo aciari anyu, ona mũgereire maũndũ mahana atĩ tondũ nĩ njũĩ gũtikĩagaga challenges. Nĩ gĩkeno kĩnene mũno mũndũ wothe ũrerorera mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ wega tũmere ithe wa Recho atĩ mũikaraga gũkũ mwĩna mũtumia waku, ciana ici ciathire mĩhang'o, ta tũtarĩrie hau, tondũ andũ aingĩ nĩ meyũririe ciũria nyingĩ makĩũria atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ na mũthuri ũyũ mahotaga gũikarania atĩa nyũmba ĩmwe gũtarĩ mwana ũngĩ na matirona nĩ meĩkagĩra maũndũ mao? Gĩkeno nĩ tondũ nĩ kũmenya tũmenyete atĩrĩrĩ, ciana ici rĩ nĩ tũmenyete wega, no magathekio mathiĩ kwao, o mũndũ gwake, na athekio athiĩ gwake rĩ, ithuĩ tũkĩrĩa tũmahingĩrĩrie, tũtingĩtĩkĩra kũmahingĩrĩria, tondũ nĩ tũramenya atĩrĩrĩ, twamahingĩrĩria rĩ, na ithuĩ na mũtumia wakwa nĩ twaimire gwitũ rĩ, na tũgĩũka kũrĩa gwĩ gwitũ rĩ, ithuĩ tũtikwenda gũtuĩka kikwazo, tũrenda o mũndũ athiĩ harĩa Ngai ekũmũrathimĩra, na mũrathime na mũtongie, amũhe indo nyingĩ iria ciagĩrĩire mũtũrĩre-inĩ wao na mũthuri we na ciana. Mũikaraga ta ihinda rĩigana atĩa matarĩ moka kũmuona mũrĩ oike? Rĩmwe ona nĩ maikaraga mĩeri kadhaa, mĩeri kadhaa nĩ maikaraga,
mĩeri ĩna ta mĩeri ĩna nĩ maikaraga mangĩgoka mũgatigwo gũkũ maũndũ maya mothe ndĩona kĩoro nginya kĩnja mũthiĩ na kĩoro kĩa nyũmba tũtirĩ na kĩoro kĩa nyũmba na tũrahoya Ngai ũrĩa mũtũre muoyo ũrĩa wĩ igũrũ mũno aigue tondũ rĩngĩ ona nĩ tũrigagwo tũgwĩka atĩ rĩngĩ ũtukũ ũmenye tukarigwo tukuma nja atĩa na tũithũiki no ndĩrahoya Ngai torĩa nĩ njũĩ mũthikĩrĩria nĩ araigua nĩ ngwĩhoya woima tũtirĩ na kĩoro kĩa nyũmba na twĩna thĩna na nĩ tũkoragwo na thĩna na rĩu tũngĩona ũrĩa ũrerorera rĩ nĩ tũkũmũtarĩria maũndũ marĩa hihi magĩtigarĩte gwĩkwo gũkũ na ngwĩciria mwĩroreri ũngĩrora mena rũgiri rwa mabati aciari aya tondũ we nĩ wona ũrĩa kũhana ũguo kũhana rĩ na matigagwo marĩ oike rĩ na matirona ciana nĩ igũkiumagara igacaria rĩ rũgiri rũrũ kweri rwĩ safe nao ũngĩrora mwĩroreri nĩ ũkuona aca rũgiri rũrũ rũtirĩ safe nĩ wona ka gate nĩ ka mabati ũngĩrora round nĩ ũkuona biũ rũgiri rũu nĩ rũrabatara rũgiri rwa ihiga rũtirĩ goro by the way tondũ ũngĩrora kanyũmba gaka ti atĩ nĩ kanene ũguo no ka area kanini no kuoneka nĩ andũ iganona mangĩhota gwĩka kaũndũ no kuoneka nona mangĩhota gwĩka kaũndũ at least nĩgetha korwo Ngai ateithia rũgiri rũrũ rwakwo rwa ihiga na hekĩrwo kageti ga cuma kageti mũndũ arĩhotaga gũka kaingĩ na by the way ndarabatara kũingĩra atoigĩte tondũ security yanyu ningĩ nĩ ya bata ningĩ mũtekuona mũndũ no oke na etue mũndũ mwega tondũ nĩ ahotire kũingĩrĩra gate-inĩ rĩu ngũciria nĩ marabatara ka gate ka ihiga korwo magĩa na kĩoro kĩa nyũmba rĩ nyũmba ĩno he ũndũ ĩngĩkwo ĩthogothwo hanini ĩturwo kĩoro mekũhota ku access me nyũmba noguo nĩguo wega nĩ ũndũ wa nginya ũtukũ mũndũ angĩgwa gũthiĩ kĩoro so macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũreciragĩria mangĩhota gwĩkwo na ngwendaga ithe wa Rachel kamũira tũnengerete ithe wa Rachel arie rĩ he mũndũ ũngĩigua nĩ egũcangĩra kaũndũ kau ga gwaka rũgiri rũrũ at least twambĩrĩrie na rũgiri na tũkorogere itangi rĩrĩ na mũndũ nake ũngĩigua biũ no ahote gwĩta rori iria ciĩtagwo atĩa icia cia maĩ cia maĩ clean water rĩ itangi rĩrĩ nĩ rĩrabatara maĩ na ĩrĩrabatara gũkorogerwo mũndũ wĩna clean water yake rĩ ndũke tũgaire maĩ haha twĩkĩrĩre haha at least ingiuma gũkũ nyume kwĩna maĩ kana ko mũndũ nĩ akĩo itangi rĩrĩ nĩ rĩrita cigana 10,000 liters what do you mean 10,000 Ngai Jehova okay fine haya tũngĩhota kuona maĩ macio ma 10,000 liters moke maihũre haha ngwĩhoka mwaka ũyũ ũgũthira ũcio ũngĩ ũkinya hakuhĩ nuthu o mũkĩhũthagĩra maĩ macio na ngwenda ithe wa Rachel heane namba yake ya thimũ nĩgetha twambie gwĩciria ũhoro wa gwaka perimeter wall ĩno perimeter wall ĩrabatara rori ngwĩciria rori ta igĩrĩ ũguo cia mahiga rori igĩrĩ cia mũthanga rori igĩrĩ cia kagoto na thimiti ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mũthiru na gate na haha hena andũ aingĩ mũno marĩ na ũhoti mangĩhota no igue mũndũ iganie nĩ ngũgũra gate thiĩ mũrore nĩ ya mbia cigana ũngĩiga niĩ nĩ ngũrutĩra ndute rori yakwa ya mahiga nĩgetha ithe wa Rachel na nyina wa Rachel matigwo nĩ ciana ici ciathiĩ gũthũkũma rĩ tondũ itinũkaga cikaraga gwacio rĩ mũgatigwo mwĩ safe kageti kanyu gakorwo gekega karũgiri kahiga atĩ mũndũ angĩrũga ũguo gekĩrwo mesh wire igũrũ at least mũkorwo mwĩ safe so ithe wa Rachel tũhe namba yaku ya thimũ ĩrĩa mũndũ angĩtũma kĩndũ thaa ici na njikare na namba ĩyo nĩgetha mũndũ ũngĩtũma nĩ tũgũkorwo tũkĩona yakwa nĩ 0710 519 402 mĩcokere rĩngĩ 0710 519 402 0710 519 402 ĩkũruta rĩtwa rĩrĩkũ yatũmĩrwo mbeca Peter Karanja rĩenda kwandĩka details icio gũkũ YouTube nĩgetha at least mũndũ ũgũciona nĩ ekũhota gwĩka kaũndũ tondũ ndĩna makũrĩ andũ me haha na no mahote gwĩka ũndũ na tondũ ndĩramenya twĩ riũa-inĩ ndirenda kũmũiga mũgono riũa-inĩ ũguo no ndagĩka igĩrĩ ũguo ndĩrenda Mama Rachel kamũiria nyandĩkĩte namba ĩyo gũkũ YouTube rĩ ya andũ matũme kanyamũ nĩgetha perimeter wall ĩno twake ti nene mwĩroreri haha nĩ handũ hanini mũno makĩria kanyũmba
tumakire rugiri rwa ihiga nari matigwo guku makorwo me safe, security yao ikorwo i njega nigetha ciana nacio ihote guthii gucaria na twikire kageti haka geti ga cumba kageti kega. Mama Rachel, habari yako? Nzuri sana. Kuhana atia? Gutire na uru. Muthe ndinakorwo ukihura nguo. Ati wanjirire uhuraga nguo te kuona, ugacianika, ukanura, ugathii ugacibanga wega na ni umenyaga iri ukurutira muthuri na wirutire ciaku. Na hingo ciothe tugicamani nayo ukorwo machithetie nguo na niwe wirutagĩra. Kinya mugathi maundu mothe. Oh my goodness. Geithia mwiroreri. Mwiroreri wa Balozi TV ni ndamugeithia inyuothe thiini wa ritwa ria Jesu muriega. Nie ndi mwega na nengeneire Ngai muthenya wa umuthi oringi ithuĩ tukiaraniria guku thiini wa TV ya Balozi. So Mama Rachel no wega mwiroreri uyu at least emenye nduonaga na makiria mothe ni hotaga kurutira wira muingi no mutarire mamwe ma mawira maria urutaga ute kuhota kuona na muikaraga na muthuri waku oroigie kuruta nguo na maundu maria mangi mothe nginya kiratu giake akahota guthina karatu kega nowe. Ni wega muno ithuĩ tuikaraga tuithuire guku tu ciana citu tinini muno uguo na ciana ici ni ciendaga ringi mundu agetha kibarua uguo tondu mwe ni ekite course ya beauty cosmetology ni athiaga kuo handu njwiri na ni tucokagiria Ngai ngatho na ni twetereire Ngai ni tuĩ Ngai ni ekuringa kiama onake Ngai ni ekumurathima ni ekumuhe indo ciake cia wira ndari riu ithuĩ tuikaraga guku tuithuĩrĩ na ni tuonete guoko kwa Ngai ni ndutaga mawira mothe ni ndugaga uria atumia aria angi marugaga ona kuona ona itekuona ni nguruga ngima ni nguruga nyeni turie ona cai ri wakwa ni ndingĩita cai ukarugira mbei Karugera sweetheart tatumia ari angi garuga wega biũ na ngamuihurira na tukaria na mawira mothe ni ndutaga ona kuhura nguo kila kitu tondu riri ni ui ona wina wathe ri kwi wathe ungituma urimo ni maundu tondu ringi ungikorwo na wathe uri wa severe ri ungikorwo riu ndungihota gukira ndungihota atia hau no uremwo no riu angikorwo at least moko maku mena hinya maguru maku mena hinya ri ni ukuhota kuriunga o kou compound ni mundu ni athiaga kamenyera na wamenyera kou ri ni ukumenya kona ciothe tariu na ithuĩ ni tuĩ kioro kiha riu ta ici ngikuria nyumba yaku ni uramenya guthii atia ni reke tuoneka ni ukuhota kumenya kuria nyumba iri uma hau uthii nyumba riu nguthii kinya na microphone ano microphone nengera muthe ke muthe nengera muthe uthiaga oguo kahara ni uthikagiriria hana we sawa kinya ni wi mundu ni igwa kiruru kia ruthi mundu ngithio no nginya uthie straight nginya riu haria ukwambata ho ugathio uguo murango ti uyu riu ukaingira nyumba waingira nyumba ri reka microphone kau haya thana gwamba gwika practice waingira nyumba ri bedroom wiko bedroom yako tutigo kiingira bedroom no we ukuingira ni ukorwo ukimenya hari eri bedroom yako iko wow uingira oguo yongirwo ume wikarira giti ni nguma haya uma wikarira giti kumenya giti haria kiri na nikio giki ni nguka njikare o hau okay ukiona haya yongirwo ume nja ni nguma ndikore muone kuma ningumenya haya tondu njira ni njoe gioka ningi nyume o njikoroke o kahora riu uguo niguo muikaraga na muthuri waku gutari andu gutari andu uhotaga atia kumenya wahura nguo mucurio wiha ungihitia wanike kundu guru ndingiremwo mucurio ri tukoragwo no mwe ona no tugwikira tugai ena yani urarugama o haria na kairema Ngai niguo wow so wanika nguo hau no ho coka guka kwanura no joka kwanika kuru kwanura kioro kiha kioro kioro na kadigo kwane Balozi wow okay no wako ni wako nado gioka ko bisa this is my area wow
ĩno nĩ mbaku. Ehe. Wakiona? Ĩĩ. Ĩyo nĩ mbaku. Ehe. Akĩona nĩkĩo kĩrĩkũ? Kĩu. Nĩkĩo gĩkĩ. Wow. Okay, sawa sihinge rĩu. Rĩu nĩ nimekubali sasa. Rĩu nĩ ndetĩkia. Nĩ ndona hatikoragwo atĩ na mũndũ atĩ ũkaga kũmũteithia. Mũkoragwo mũrĩ iki ũguo. Rĩu challenge ĩrĩa nene ũkonyite microphone rĩu twaria na microphone. Aya ũkorũgame angĩgatuone kana nĩ kũmenya itangi harĩa rĩrĩ. Na rĩraigirwo mũthenya ũngĩ. Itangi nĩ nja kũmenya na kĩruru gĩake no gĩkĩ. Atĩ kĩruru. Ũrakĩona atĩa? Aya nyita ka microphone. Wena sense So challenge ĩrĩa mwene yo nene gũkũ rĩ. Ndona tarĩ security kĩndũ kĩa mbere. Security nĩ mũno. Tondũ na kwĩ hĩndĩ mũndũ okire. Na tondũ ndiahingĩte ndiĩkĩrĩte kuburi harĩa kangĩti-inĩ gaka twĩna koĩ. Na nĩ kega ndikuga nĩ koru mũno. No rĩu tondũ ndiahingĩte rĩ. Na ndarĩ gũkũ ndĩ wiki. Na nĩ indo ndathambagia kũrĩa. Arabu tondũ niĩ ndĩ mũini ndiakĩkĩrĩte rwĩmbo igũrũ nĩ kũina ndĩraina kũrĩa. Ngĩinaga tondũ nĩ ndirikanaga ndainaga worship ĩmwe we nyendete. Ndainaga rwĩmbo rũu yupo Mungu mbinguni asikia maombi yetu. Rĩu niĩ nĩ kũina ndainaga kũrĩa na ngĩthamba indo no maĩ bado no maratiririka ũguo. We njiguire mũndũ wa mũrango-inĩ na nĩ mũndũrũme ngiuga atĩrĩrĩ hodi. Ngĩmũria Ngai no we nĩ we na already nĩ akinya mũrango-inĩ. Nona rĩu korwo nĩ ũtukũ nĩ ũndũ ũngĩ we. Angĩamenyire ndona nĩ angĩamũrire. We ndĩraumire na ihenya ngĩmũria nĩ we ũrĩ kwa bahati njega nĩ mũthuri njoĩ. But ona ndiendete ũguo na rĩmwe nĩ ũkĩũĩ thikũ ici ti kwega. Nĩ kũrĩ kũingĩra mũndũ akaiya gũkũ. Gũkũ tene rĩrĩa twarĩ na ngũkũ na gũtiarĩ rũgiri ona gũtiarĩ rũgiri rwa mabati hĩndĩ ĩyo. Mũndũ rĩu nona rĩu nĩ egũkĩra. Wakaĩ nĩarwa rũgiri rũrĩa ũranjĩra ngona ona ningĩ ũka nĩ ngũrũgai ona ingĩkora ngĩti. Onawe nĩ ũkũrũga. Na kangĩti nĩ kũkaria. Nĩ ũkũrũga. Rĩu rĩ nĩenda tũcokere namba ya thimũ ĩrĩa ya mũthee. Ĩyo nĩyo andũ mekũhũthĩra wikia kanyamũ. Na nĩgetha mũndũ ũkwenda twake rũgiri rũrũ rĩ. Tũiga rũgiri rũrũ kũringana na mwakĩre ũrĩa njũĩ rĩ. Ũrabatara rori ta igĩrĩ ũguo cia mahiga. Rori rafurĩ rori igĩrĩ ithatũ hau ũguo. Rori ta ithatũ ũguo cia kagoto. Rori ta ithatũ ũguo cia mũthanga na thimiti na ngĩti. Ũhoro ũcio tũkorwo twĩkĩte atĩa? Tũrĩkĩtie itangi rĩrĩ narĩo rĩraheanirwo nĩ mũndũ wĩ mabũrũri ma nja. US kana nĩ UK? US. Nake twambe tũmwĩre arathimwo mũno makĩria. Nake mũndũ ũngĩhota gũtũteithia kũrĩkorogera rĩ na kũrĩkĩra maĩ tondũ gũkĩrĩ andũ maramenya kũrĩa maĩ moimaga rĩ. Na tũrehere maĩ. Mũthee ndũnengere mũthee thimũ tũhe namba ya thimũ ĩ. Nĩgetha twambĩrĩrie kũrora na rehe thimũ ya dad tuone kahe kanyamũ karatũmwo. Rehe thimũ ya dad nĩgetha tuone kĩrĩa mũthee ta tũhe namba ya thimũ. Nĩgetha twambĩrĩrie kuoya tũbeca thaa ici. Nĩguo ngwĩciria andũ arĩa me haha nĩ mona mũrĩ a kĩrathimo mũno. Andũ aingĩ matingĩhota by the way ũguo mamwe arahota gũthiĩ nyũmba nĩ amenya bedroom nĩ aramenya kĩoro mũcurio akahũra nguo na mamu nĩ egũtwĩra amenyaga atĩa nguo nĩ cioma. Okay fine icio nĩ ũkũhutia no ekũmenya atĩa nguo nĩ yathera. Nĩ egũtwĩra so tũhe namba mũthee rĩngĩ. 0710 519 abotige 519 402 ĩkũruta ũ Peter haya Peter Karanja. Haya Peter Karanja. Karanja. Mzee nawe rĩ ũmenyaga nguo ĩrĩa ũgwĩkĩra atĩa? We reke ngwĩre mwendwa ũyũ wakwa my sweetheart. Niĩ ndingĩkĩra nguo atanjĩrĩte ĩno nĩyo ngwĩkĩra. Niwe ũnjĩraga ĩno nĩyo ngwĩkĩra ũmũthĩ na ningĩ rĩ ũndege niĩ ndĩmwĩraga nĩ sawa. Na nĩ wĩiguaga biũ kũringana na ũrĩa wanyongoa ndũtigie. Rĩu we wĩ bara nĩ ũronekana wĩ mũndũ umire handũ. Tiga ũguo ona andũ amwe makĩnjĩraga mũthee ũrĩa nĩ smart. Na ndarora nguo ciaku nĩ theru biũ. Nĩguo mũtumia amenyaga atĩa nĩ ciathera. Ndũtige kwanza kĩndũ kĩmwe aigaga atĩrĩrĩ. Aigaga mbere ya maũndũ mothe. Aigaga atĩ anjĩrĩrie kũhũra kuma magũrũ-inĩ njohero na nginya rĩu maru-inĩ. Arabu gũkũ shati rĩ njegeke na haha ũguo kara na haha ũguo thĩ ya ibungo.
ahora uguo tukaiwe akaigue mbere akamenya nguo ĩyo rĩ agicokerera guku kungi ri kai guku kungi gutagitherire kwahania ta mwanga mwe niguo riu ri nituga wega namba yaku na mundu ngirora haria mwiroreri ngirona YouTube ni kuna namba ya Baba Rachel iyo niyo namba ĩrĩa tukuhuthira iraruta Peter Karanja iyo niyo namba ĩrĩa ndirenda tuhuthire guikia kanyamu karia mundu ekuhota tungitiga tuoya kanyamu haha ta 100 ri mwako wa fence ino wambiriria ri guci no tukorwo twikite kaundu aithe ti hega ni hega pio cokera namba ĩyo ya thimu nigetha nani ndore namba ĩno yaku nigetha mundu aikia kanyamu ngakorwo ngiona ni 07 10 519 402 cokera ringi 0710 519 402 okay kamuiria mathiete na mbere na gwika atiri to ni njui biu he mundu kuhutio na ni akuigwa gutuma kanyamu gake nigetha rugiri ruru rwakwa itangiriri turi akire at least no ri akirwo kanyumba na iguru kanini nigetha ndu wa riua na thiri korogerwo na hihi tukihote gwaka rugiri ruru na ni njui kuri andu ni tuigite thiini wiring ndiekitwo wega ni twendaga wiring iyo icokerwo nigetha ikorwo iri safe na inyuĩ rĩrĩa mwatigwo gũkũ mũrĩ oike na mabati maya nĩ wanjĩria nginya nĩ kũraura mena marima pio so nĩ njũĩ kwĩ mũndũ kwĩrutĩra still haya ndĩrenda ciana nacio no cikwaria nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ ĩke twambe tũthiĩ kwanja kũrĩ ũrĩa mũkũrũ Rachel twende pale wacha tujue maisha imekuwa namna gani so shika hiyo microphone so mambo Rachel poa sana wewe ndiye first born mimi ndo first born. Sasa wewe ndiye ulizaliwa wakiwa kule Kiandutu. Ni maisha ilikuwa aje kukaa na mam, yeye ndiye anakulea lakini lazima umshike mkono ndio aende akatafute. Okay, let me say life haikuwa easy sana. Karibia maika. Life haikuwa easy sana, but the moment nilijua hawaoni, niliadapt. Na nikajua hawaoni, so kama nikumshika mkono, nataka kwenda mahali, unamshika, kama ni kitu anataka unamsaidia. But nashukuru Mungu juu yao, wametulea wakiwa hivyo mpaka saa hii, tunashukuru Mungu. Nani aliwaambia hawaoni ama mlijuaje hawaoni? Assume wewe ni katoto kadogo umeanza unaona ile kujifahamu. Okay. Ulikujaje kujua baba haoni, mimi naona? Wazazi hawaoni lakini nyinyi mnaona. Ulikuja kujua aje? Okay, kuna hii stage ya kutambaa ukiwa mdogo. So unajua mara mingi mom sasa nikitambaa, mom maybe anataka kuchukua kitu. So ile reason ilifanya nijue hawaoni, alikuwa akikuja naongea ile sasa unajaribu kuongea, akisikia sauti yako atajua uko hapo. So nilikuanga juu kuna wakati ashai nikanyanga nikiwa mdogo, akanikanyanga kama thrice. Sasa from there ndo nilijua haoni. Nikiona ni yana kuja naongea ama namuita mam, anasikia niko hapo. So walianza kuwalea polepole, mkaanza kukua wakubwa na mkaingia shule. Uliwezaje kuelezea watoto wengine kwa nini mamako na babako hawaoni? Kama najua ilikuwa pia shida kuweza kuitikia nyinyi wenyewe na pia kukaa na wengine wakijua mamako na babako hawaoni, manake mamako lazima wangekuja shule kuangalia. Ni kweli. So kina mama sasa shule ilikuwa by the way ngumu kuambia mtu, maybe mwingine akuja na kuambia mama ako hivi, babake ako hivi. So ulikuwa unapata mkipiga story, unaogopa hadi kumwambia wazazi wako wako hivi. Ama unapata mzazi akikuja kukuvisit shule, wengine wamekuja na gari, mamako amekuja na pikipiki, unaogopa mpaka kumuendea. But for us, si tulikubali, cause mzazi awe ni kiwete, awe ni kipofu, ni mzazi tu. So mimi nilikubali na wapenda wote. Okay. So maisha imekuwaje wakati mnawaacha? Mnasikianga aje wakati mnajua tumewaacha, hakuna mtu kwa nyumba, tumeenda, wamebaki wenyewe, safety yao iko aje, watakaanisha na nani? Vitu zingine kweli wataweza kujifanyia. Hujai kuwa hiyo na hujaifikiria labda itakuwa ngumu kwao kuacha? Let me say for me, venye nilimaliza form 4, nikaenda college, nika graduate because mimi nimesomea beauty.
So mimi nikasema siwezi kaa hapa, lazima niende ni hustle. But nikiwa huko bado napata niko na stress. Sasa dadi amekula, mama amefua, sikuwa sawa, hadi unapata niko na stress na shinda nikiwapigia simu. But ilifika mahali pia wao wanani encourage juu wametulea kama hawaoni. Pia hawatashindwa kuishi kama tuko. Obvious hatutaishi hapa. Mungu atatubariki na tutapata familia. So mi nimekuwa tu sawa. Okay. Ombi lako kwa Mungu labda ni gani kwa siku kama ya leo? Siku ya leo naweza omba Mungu tu wapate perimeter wall na security. At least mkuwe na gate na perimeter wall. Unajua kuwa na security. At least hata usiku hamtasikia mkiwa na uoga mkiwa mbali na wao. Hata huwezi sikia uoga. Sasa unajua mabati si security. Kwa hata hii inaanguka. Nasikia kelele ya mabati hapa, kwa hivyo inaanguka. Mungu ni mwema, nafikiri hatafanya maneno mazuri. Mudugu tu Grace Njoga ni atuma ciringi 5,000. Grace Njoga thengio muno. Grace Njoga ni atuma 5,000 baba Recho. Asante. Abarikiwe sana. So na nijue andu no meguthie na mbere na gutuma tondu ni twiga no nginya twikire perimeter wall ino. Perimeter wall ino ndi na goro ati uguo tondu no ruthingo rwihiga rutari runene. Turabata rori cigano na cia mahiga cia kagoto na muthanga na thimiti. Tucoka tuigirire gate haha na itangire rikorogero na hiria kirona tumabati na iguru. Uhoro ucio wa security wambe tutigirire maundu mothe me sawa tondu kindu kia mbere mundu ure ikaria na ndarona arabatara tu security ya ti mundu wothe ungiingira gwake atoy. In fact wona twekira gate yori ni kuga mundu wothe uri ukaga guku ri aringira gukimenyaga ni aroka tondu angihota yugira kuingira gate ini tha ici to nginya mundu akwire ni aroka eguka na arugire mabati ni maya agukoraga nyumba akwiraga ndiroka ndi nyumba. So asante sana Recho, ucio Recho niwe first born na hena Nyambura nake niwe second born. Ni family thaka muno makiria na ndenda gucokera namba ya dad nigetha mundu raikia kanyamu gake itanauma kuri family yo tondu ni njui mathaa makwa tome goguo ndurete gucomoka guku no riu itanacomoka no nyende ndige waikia kanyamu gaku at least. Namba ya dad haha na ndamikire kuri YouTube. Namba ya dad ni 0710 ndukaigwa wina hinya ona korwo ni 5 kana 2,000 kana 2,000 3,000 5,000 10,000 20 kiria Ngai egukuhotithia tungionganirie kiu giothe haha ri rugiriro ni rutukuruhota kurwa kana njira ria yagirire na nitugutiga andu aya mari safe na tutigeo na maundu macio marugiri twamarira na rwambiririe guthondekwo as soon as possible. Ungigwa ni ukuheana gate tutikuhingiriirie. Namba ya dadi haha ndimithome ringi 0710 519 402. Okay, ndimicokera ringi 0710 519 402 ikuruta Peter Karanja. Iyo niyo namba ĩrĩa kuhuthira wikiria dad kanyamu. Thengi muno Grace Mbogo no ikia ciringi 5,000. Grace Mbogo rathimwo muno makiria ni tuwe no thiko cigana na we ima Christmas ino we uratwirorera we ime bia cigana na to nginya wihuniririe muno sacrifice ono ko ni ngiri yaku imwe na Ngai ni egukurathima to ni njui he andu haha mari ngoro ya kuheana. Ni twathire kwa mama Jeremy tugikaguo ni tuthiite kuria kungi guothe nginya kwa Hiram tugekaguo no ni njui ono korwo ni urutite muno reke mwaka uyu nake Ngai ukirikirira kurathime na kirathimo giaku gikorwo kiri kinene muno makiria tondu oguo urachangira muno oguo noguo Ngai egukurathima. Alpha Jara no atuma ciringi 500 mathate mundu gwitwo Alpha Jara no atuma ciringi 500 mathate. Jemima Njuguna no atuma ciringi 500. Thank you Jemima Njuguna. Mundu gwitwo Grace Njogu no atuma ciringi 300. Thank you muno Grace Njogu. Mbeca no iroka na ndukaigue hinya gutumwo na maku meri matatu kahita riu umwangituma meri no ri ungi matatu ithi macio ti 5 na macoka mongerwo mangi 5 ithi yo ti ngiri githemo to turaka perimeter wall na maundu mothe makorwo me mega. So jokere namba ya dad oringi namba ya dad negera dad microphone tucokagirire nigetha ndipinire andu guku 0710 519 0710
0710 519 402 ikuruta u Peter Karanja Peter Karanja nä ndamä kä ra gå kå mwena wa Facebook. Asante. nä getha må ndå ngä enda gwä ka å kaå ndå rä ndamå hingä rä ria nä Ngai nä ahurä ka. So 0710 519 0710 519 402 yaguo nä kå ruta Peter Karanja. Yes. Peter Karanja. Yes. Very good. So mundu rahuthira namba iyo, mundu urenda guikia kanyamu no ahuthire namba iyo, ndamikira kuria YouTube na ndamipini hau nijo ni ukuhota kumiona na njira njega. Na nigetha thank you muno Grace Njogu, na no nguthoma nginya message iratumwo guku tondu kuri na message cia kumwikira hinya. Grace Njogu ni atuma kindu niga may God bless them. Agnes Muraya, blessed is the hand that gives cheerfully. Iga kurathimo ni mundu uria uheanaga. Amen. Na ngoro mwe. Amen. Tuko pamoja sana Farodhi ucio na Nseka higa thengio. Ni family ndathime muno na mena ngoro ya gucokia ngatho, Ngai amarathime muno. Thank you. Amen. Rafael Ojiro, God is so amazing. Neguo Vijizak, this is wonderful. Yes. Be blessed, good family. Lea Mochoge, thank you Barodhi, more blessings. Asante wa Muita channel, you are blessed. Asante Kings. Yes. Na aria gio the marathi na mbere na gutuma message na baadhi muri twaheana na thengio muno. Ivy Mathigo ni atuma ciringi 500. Amen. Mary Ndungu ni atuma ciringi 1000. Amen. Samuel Mwangi ni atuma ciringi 500. Besha no iroka. Amen. Besha no iroka. Amen. Nduno maratuma indo na thaici twina ngiri 14. Asante. Asante. As we speak. Tondu mundu gwitu yes. Haya besha no iroka. So tucokere na mbeo ringi nigetha mundu tatumite kanyamu gake ri na riko twatiga twaigirira cia rori cia muthanga haha na mahigai ciukagei tutagerwo material tutigia cia mafundi niguo ma na gate ino tondu no wona rugirio ure ruhana mundu woka tha ici andu ayo rona baba lecho na mama lecho mationaga na rugiri ruru tuona ruri unsafe kurio kaka ni kanyumba meriga gwakirwo ni andu haha na njira ya guteithio na turoiga no wega twake rugiri ruru rwi perimeter wall rwi higa ucoka rwikirwo ka gate ga cuma andu aya twa matiga tumenyage massive tondu iretu aya ni yao airetu ane mumagaraga magathie gwicariria na ningĩ nĩmathiaga makagũtha nginya mĩeria na matarĩ moka tondu mũndũ akĩrĩo macari-inĩ mawĩra make na maũndũ-inĩ make no nginya makiumagare matige aciari haha ndĩrenda kũmũruta riũa-inĩ kwĩna riũa inene mũno nĩgetha mũke haha ũguo at least haha keruru-inĩ ni Alice Wagacebo nĩ atũma ciringi 1600. Amen. Alice Wagacebo thengio muno nĩ atũma 1600. Ngai wa muoyo kũrathime muno makĩria. Amen. Na Ngai wa muoyo kũrathime muno makĩria. Amen. Ndika nĩ mwana gakurugama acha aya sawa ndio na mundu kujira ndimwethere handu muikare thi no tutindage ka nyingi twi haha ri tutire ha ndagika nyingi no ndagika nini tucoke twehere na nigetha turikiririe so mirika wa boy tukirireria tureke marugame ndagika ni na meheria riũa-inĩ at least nigetha tuhote gwikorwo tumategukekenie hia na riũa ndi mwena uyu eni so no ndirona mbeca iria iratumwo nĩ tũiga Alice Wagacebo nĩ atũma ciringi 1600. Amen. Aivi nĩ ngugĩte nĩ atũma ciringi 500. Thaa ici twĩna mbia cigana twĩna 16,900. Amen. Tũrorete 20. Haya halilili na ũngĩigua bio na nĩ ũkũhota gũtũmwo na 10,000 20 30 tũtihingĩrĩirie mũndũ tondũ nĩ kwĩ mũndũ ũngiuga atĩrĩ Farodhi niĩ ndĩna ũhoti wa kũgũra mahiga rori ĩmwe atũme rĩngĩ 15,000 nona ũngĩ nĩ akuga ndĩna ũhoti wa kũgũra rĩrĩ mũthanga rori ĩmwe nona atũme otacio ũngĩigania nĩ gwĩkĩra ngĩti na ũtirĩ na thĩna kĩrĩa tũgwĩka ithuĩ no kuga nĩ watũma na ũtigĩre maũndũ nĩ mambĩrĩria nĩguo so ũguo wĩ oroka thaa ici
namba ya thimu baba Recho tucokerere nĩ 0710 519 402 0710 519 402 yes ikuruta Peter Karanja riu araigua rikigamba na guko ni ibati you can imagine mabati uguo mabati maya uguo maragamba ni kuga ibati riu no rigwe ririki ona hatari mundu niguo so no wega andu aya maikare me safe na tondu ningihotire guka muthenya wa umuthi no wega tutige tweka kaundu na nijue na mundu wothe ona twarikia live stream guthie na mbere na kuona video no gukorwo nake agiikia kanyamu na nigetha wira wambiririe immediately na nijue perimeter my dad nego kwa kabisa ndio wa hinya wa Ngai na Ngai amarathime na mahe indo nyingi thina wa mawe uramba kwa we tukenete atia na mwira ritangire ni irabatara mai niguo ritangire gwatuika ni rita 10,000 niguo ribataire mai amen na bado gukorogerwo nigetha ritiga guikara haria nyeki-ini gukorogerwo ti mbeca nyingi ngwiciri perimeter oro giakwa ni gukorogerwo na mundu uramenya connections cia andu aria makuaga mai na marori maria makoma mandikitwo clean water no atuike connection kana akirihe mo yuke itirire mai haha tutige mena mai bas ithuĩ tweherere maundu macio nigetha maundu makorwo me mega mundu gwitwo Julius ni atuma Julius wa Ngeci ni atuma ciringi 300 amen mundu gwitwo Samuel Geceha ni atuma ciringi 300 amen mbeca no iroka riu twe ngiri ki twe ngiri kirore twe ngiri 17 na 200 amen ngiri 17 na 200 amen turathi tukite biu sure so jokere na be oro ringi ndikunoga 0710 519 402 yes 0710 519 402 Peter Karanja so mundu ukigwa na beo tutiraoria watuma matano ngiri 300 meri ngiri 3 muthuri uyu na mutumia uyu urona haha matirona na ici nicio ciana ciao na korotwo matiga at least tumekereire rugirio na ciana ithie gathukumeri tumenyaga andu aya me safe na kanyumba no akeno niko kau ni meriga gwakirwo kanyumba kau gakirio na tumaundu fundi acio magoka gwaka perimeter oro ni makangetia marore haria hatekitwo finishing nigetha meke finishing wega ngirora ruthingo rwo na ruo tikitwo finishing wega gucine hota gwika finishing na Ngai witu ni atuteithĩtie na agatuhe hoti no korwo ndwina mbia nyingi no ringi wina ta ngiri ciaku ithano no korwo ndwina mbia nyingi wina ngiri ta yaku imwe wina maku matano na no uhote gwika kaundu kangituma mwaka uyu uhote kurikirira tondu Ngai witu ni mwehokeku kirathimo kiria kinene ungika no ngiheana ihinda-ini riri ria thiguku tondu ihinda riri ria thiguku ni kuri andu ingi megwikenia kuri mekurekia mburi angi marekie ng'ombe angi marie mahuthire mbeca nyingi muno ona kunyua kuri mekunyua kuri mekuhinda nyamu ino muno na kuri andu maigite mbeca ciayo specifically icio ti cia kuria cia kunyua hau ri kotangirenga kanyamu kani niguo gaka Gei ona ukinyuaga utige wanathimo tondu ni waga ukahetukagira Joska na guku kamuru ukaiga na handu na haha ni hari ihiga riakwa ona ukamenya mwako-ini ucio ni hari ihiga riaku so tutige twaka perimeter wall ino urona tige gutuika ya mabati niguo tutige kundu guku at least gwekwega tirugiri runene by the way tirugiri rungiro runene ogwo ino ndigubatara ati kuria mbeca nyingi muno no korwo tuhota kuona kaundu tungika kanini na kioro kiria nigetha ona kio giko finishing gwicini urona na kungikinya bio material iria twina cio ni igatigara mafundi ni makagaria uria mangigaganyura haha ogwo matige nyumba ati ina kioro kia nyumba aciari aya matige guthie nja utuko tondu ni ugwati munene muno makiria so thank you muno Esther Mwangi no watuma ciringi 230 thank you muno Esther Mwangi ne ngugite Samuel Geceha ni atumona ke 300 na ndwari angi othe marathie na mbere na gutuikiria kanyamu iga namba ya thimu ni 0710 519 402 0710 519 402 Peter Karanja ikuruta Peter Karanja
riu wona weka uguo Ngai witũ nĩegũkũrathima we ndũkaga nĩguo amen akwendete muno so nĩnjũ tũtigũikara haha muno mũthuri ũgwĩtwo Peter yes nĩgetha ngĩcomoke ndamenya no ndĩthiĩ wĩra nĩguo nĩma so kiugo kĩa mũico kĩrĩa ũngĩenda kwĩra andũ aya nĩnjũĩ no megũthiĩ na mbere na gũtũma tũgũgĩtigaga live stream ĩno ĩgĩgĩthiĩ na mbere ona twamĩrĩkia no tũgũtiga video hau na nĩnjũĩ maũndũ megũkorwo na thengiũ kwĩ mũndũ watũma ciringi 500 amen aretwo Josephine Wanjirũ Kamau amen Josephine Wanjirũ Kamau nĩatũma ciringi 500 Ngai witũ akũrathime mũno makĩria na inyuĩ mwatũma na inyuĩ mũrathiĩ na mbere na gũtũma kwanyu mũtikanage na gũtikanagĩe na ũndũ ũgabatara atĩ mũnyitĩrĩrwo nĩ andũ Ngai agũkaga mbere so thank you so much kiugo kĩa mũico Baba Rachel niĩ ingĩra acio maratũma na acio megũtũma Ngai witũ amarathime moko mao kĩrĩa gĩothe manyita Ngai witũ akamongerera nyũmba yao Ngai witũ akamĩhitha harĩa thũ ĩtangĩmona ciana ciao Ngai witũ acikũrie mendetwo nĩ Ngai na andũ na maũndũ mao Ngai witũ agatuĩka wa kũmarathima nĩ tondũ nĩ andũ a bata na andũ a hinya andũ marigicĩirio nĩ Ngai witũ nĩ kwĩrutĩra kũu kũnene na gwatha amen so let's shika mic ambia watu kitu wenye wanachangia na wenye wamewasupport hata kununulia hii tank. Nashukuru first of all nitashukuru mwenye amenunua tank. Mungu ambariki hata akiwa huko abroad. Mungu ambariki sana. Na pia wenye wanatuma na wenye bado hawajatuma, Mungu awabariki na awaongezee mingi wasiwakosa. Okay. Asante sana. Tuende kwa Nyambura. Nyambura leo hujaongea, last time uliongea. So neno la mwisho ungetaka kuambia hawa watu wenye wanawasaidia? Ningetaka kuwashukuru. Sauti. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana juu ya venye watu wametutendea. Kuna wenye bado walikuwa tu wanatusupport, wanatutuza chakula, za nini, tunashukuru sana. Hata hao hatutawasahau. Mungu tu awabariki na awaongezee mahali wako. Na pia huyu wa tank, huyu ndo ametake first step na tunajua bado wengine watashughulika ni venye pengine wamefungika wanangojea mahali. Unajua mtu anaweza kuwa anangojea mahali. So tunawaombea mahali kama wamefungiwa mahali zitafunguka njia zao na Mungu atawabariki. Mungu aendelee kuwabariki na awaongezee na familia zao zipate amani. Okay. Amen. So mom, tumalizie na wewe. Na mimi pia nashukuru sana. Nĩngũcokia ngatho mũno makiria muthuri ucio na mutumia wake maria kuria US na etagwo nyina Nyambura kana nyina wa Irimo na ithe wa Irimo na nĩ matumire wa Irimo nĩ warehire tanki ĩno gũkũ no rĩngĩ no ũtume mwana waku na age gũtuĩka mwaminifu no nĩ athirwo na akĩrwo agũre itangi na arehe gũkũ na arare na right kinya ya kũrega tondũ maũndũ nĩ makwao no agĩtuĩka mwĩhokeku na agĩtũrehera itangi rĩrĩ koguo Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega na arĩa othe marathiĩ gũtũ support na arĩa angĩ tondũ rĩngĩ ona mũndũ ona mũndũ nĩ aigagĩrĩra thirĩ nĩ ũndũ wa mũndũ arĩa mageka ũguo rĩ othe Ngai amarathime na maririkane na meke wega ithuĩ nĩ tũkenete na nĩ tũĩ Ngai nĩ egũtũkenia makĩria na makĩria nawe barothi wa thayũ Ngai akũrathime na gwĩke wega tondũ ndũrĩ wanoga gũka gũkũ gwitũ kuma mũthenya ũrĩa wambĩrĩirie gũka gũkũ ndũnogete nĩ ũmenya nĩ wendaga kũmenya tũrathiĩ atĩa na nĩ wega na ũguo ũrarũmĩrĩra wĩra ũyũ Ngai arokũrathima onawe na arokũgitĩra kũrĩa guothe ũrathiĩ na arokũmenyerera na arakũihũria na thayũ wake ona ũgĩthiĩ magũrũ kana ũgĩthiĩ na ngari ndũkona ũgwati tondũ Ngai nĩ egũkũgitĩra Ngai aromũrathima inyuothe na mũthiũrũrũkĩrie na hinya wake. Asante sana. Amen. All right, thank you so much. Na thank you muno mathai hatu na watu magana matatu meri ng'ang'ana watu magana meri mundu gwitwo Magdalene Nyawira ng'ang'ana watu magiri imwe na riu ngona twi haria ngiri 19 na magana mana ma 43 na ona we mwiroreri we utanahota gwika kanyamũ tũrĩ wi wĩra-inĩ nĩ njũĩ nĩ ũkumĩra wĩra nĩ njũĩ wĩ haraihu na bengi kana wĩ haraihu na harĩa ũrutagĩra mbeca ũgĩthiĩ gwĩka ũrĩa ũkũhota gwĩka nĩgetha ũtũtũmĩre kanyamũ tũhote gwaka perimeta wall ĩno Ngai witũ arokũrathima mũno makĩria na ndũkanage na ndũkanagiĩke Ngai arĩhiũkaga mbere agatatua mathĩna maku na mũno makĩria
ona mathina makiehere completely na gwaku mathiri hindi magakuhiriria na maria meho Ngai arotema njira arohuthira mundu arokuithia mundu murigo arotuma mundu iho age toro oke akuhingirie no ke atige mathina macio maku na mathira. So God bless you so much. Asanteni ona inyu mwetekire gutwirorera andu makiria ma 260 kindu. Ngai witu amurathime muno na tukenera muthenya ungi Ngai witu atuhotithia.